Nĩ ceceni ya Inoro TV. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Tafadhali Seneta Oburu Odinga, tunakwambia tuko tayari kwenda safari moja na ODM 2032. Tutawapatia hiyo kiti ya naibu wa rais. Wakati huo yule ambaye atakuwa anaania urais wa jamhuri yetu ya Kenya ni Profesa Kithure Kindiki. Atongoria a UDA kĩrĩma-inĩ kuorota ODM nĩ kũnyotera gĩturwa gĩa Kindiki. Kama Gathoni ndiye atafanya huyu mjeshi asipatiwe nyota yake, pesa yake ya nyota. Kama Gathoni ndiye atafanya wakulima wasipatiwe haki yao. Wacha Gathoni aongee vizuri, atembee vizuri, mayange nyona menda jikere gesi ya thingi cia yero nĩngwĩkĩra. Thirikari kũrurumũra tabarĩra cia ũkũria gĩthũngũri thutha wa mũcomba kũgundũka. Arĩmi na onjoria a kĩũmbũ kũhũmũrwo thabarĩ cia gũthiĩ thoko ngurubani. Reke tũingĩre metha-inĩ ya Inoro mĩaraho ngũmenyithie marĩa andĩkĩtwo mohoro makũharĩrĩirie na ũtaaramu wa mwanya makĩria marĩa marĩkĩtie kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na nginyagia nja wa itoka cia bũrũri nĩ ĩrĩa kwanjĩtĩkaga gĩtonga wa Wambui. Tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ andũ ethĩ ngwatanĩro-inĩ ya mawakiri bũrũri-inĩ nĩyo LSK nĩ marokire gũtabania mũrũrũngano nja wa wabici cia LSK magĩtetia ngwatanĩro ĩyo ya mawakiri. Marorota ngwatanĩro ĩno nĩ gũkira makĩnyamarĩka makiuga mawakiri arĩa mareyũkĩrĩria nĩ mahũthagĩrwo kĩmwĩrĩ nĩ arĩa megatũ nĩguo mamateithie gwĩkũria makamarĩha marĩhi ma igoto na rĩrĩa mateta makaga kũheo kĩhoto. Marauga nĩ gĩconoko kuona mawakiri arĩa mabatiĩ kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ nĩo makoretwo makĩagerera ihoto icio kũrĩ mawakiri arutwo na arĩa mareyaka rĩu makĩenda mũtugo ũyũ ũthire na kĩhoto gĩkinyanĩre. Nayo mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Oginga ya kuga atĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩraitĩra mata gĩturwa kĩa mũnini wa president gĩthurano twerekeire no ĩthiĩte na mbere na kũraraka atongoria a Kenya Kwanza makĩria kuma kĩrĩma-inĩ. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku agĩcokeria Oburu amwĩrĩte gĩturwa gĩkĩ nĩ gĩa Profesa Kithure Kindiki ihinda-inĩ rĩrĩ na thirikari nĩ ĩroka ũguo wakorwo nĩ marakĩenda meterere gĩthurano kia mwaka wa 2032. Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, huyo ndiye naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sasa. Huyo ndiye atakuwa naibu wa rais wa Kenya 2027 kuelekea 2032. Kama ODM inataka kiti ya naibu wa rais, tuko tayari kuwapatia kiti ya naibu wa rais come 2032, wakati Profesa Kithure Kindiki atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tutatafuta mmoja wao wa chama cha ODM akuwe naibu wa rais 2032. Lakini kwa sasa kiti ya naibu wa rais, it is not vacant. 2027 kiti ya naibu wa rais itakuwa na kijana wetu Profesa Kithure Kindiki. Tutigane na icio cia uteti kuria ruhonge rwa urigiti rwa SHA ruri na thirĩ wa ciringi bilioni 1.8 wa mathibitarĩ ngũrani ma kaunti ya Murang'a, undu uria urahinga utungata wa ugima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ gavana wa kaunti ĩno ya Murang'a Irũngũ Kang'ata, ũrĩa wĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya ũigithia ya mbunge ya Senate agĩcokia ciũria ciĩgiĩ mũramatĩre wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na makĩria ũigithia na ũramati wa mathibitarĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Rĩu reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia cikaro cia mbunge tũigue marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. The facility can function effectively and deliver quality services. The management will continue to follow up with the relevant authority to support timely approval and acquisition of the equipment. This process is aimed at ensuring the new block becomes fully functional as soon as possible for the benefits of patients and outfits. Yeah, Chair, maybe on Kigumo, I can add that the new building is now operational. That you just read? Yes. So you have fitted the equipment there? Yes, there might be some outstanding equipment there, but insofar as we are referring to the main building, it is now largely operational. Although Chair can mention also that the County Assembly of Murang'a, in its wisdom, passed a policy called amenities, amenity policy. The idea is like establishing a private wing like Kenyatta National Hospital. And we are targeting teachers. And Teacher Service Commission has brought in teachers into like a special cover, an enhanced cover. So Murang'a has about 10,000 teachers. Previously, teachers never used to come to seek medical services with us because the previous underwriter of teachers was okay, we did not have faith in that entity. But now, sure, because whether we have problems with it or not, it's a government entity, we see an opportunity of teachers seeking services in our hospitals. They have been requesting we give them like a, how do I put it, like a special lane. And therefore, and when you look at the cover, it's a very good cover. We see an opportunity for us to help them. So we are thinking of doing private wing in Kigumo. We have started the process, and we think that's how this building and also this machine will be more operational, and it will be targeting more the teachers. Thank you, Chair. Auditor, your comments, and Auditor, I want you to note that the response by the governor to your query on oxygen plants seems to be saying something different from what you raised. So you can comment on that. Thank you, Chair. On the undisclosed and inoperative oxygen plant, there was a response from the client, but we had two issues that we raised. Disclosure in the financial statements. This has not been addressed, and we look into this during the audit of 2025-2026. Again, the plant has not been repaired, so it's still not operational. Chair. On Kigumo, we raised specific issues on the major and minor theaters and the morgue, and the assets are still not in use, Chair. Okay, why I'm asking that question on Murang'a Level 5, because the governor says that he acknowledges that that plant is being financed through the national government, but then there is a second plant that is operational and has been generating oxygen. But in your query, you have said you have not acknowledged the second plant, but you have indicated that when the plant broke down, which was this plant you are referring Kiu nĩ gĩikaro kana kamĩtĩ ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa mbunge ya Senate, na riboti ĩyo nĩ gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra na njĩra njandandũku mohoro-inĩ maitũ marĩa makũrũmĩrĩra. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ atongoria a kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ morotete mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ aremetwo gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki wake wa gĩgatiba wa kũgitĩra Akenya marĩ othe. Matongoretio nĩ mũmbunge wa tene wa Limuru Peter Mwathi na mũmbunge wa tene wa Thika Wainaina wa Njangu makĩaria marĩ Juja maugĩte borithi gũtirĩ mũndũ ĩratacũkirie ikinya nĩ ũndũ wa tharĩkĩro ĩrĩa yatabanirio kanitha-inĩ wa ACK Witima mwena wa Othaya. Oho makĩmenereria wendia wa shares cia kambuni ya Safaricom oro hamwe na honge cia mũingĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na riboti ĩno. Ũtongoria wa kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ ũthingatĩte mũnene wa borithi Douglas Kanja akorwo agĩtiga wĩra nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũgonderera ũigĩrĩrĩki-inĩ wake wa gĩgatiba wa kũmahe ũgitĩri ta Kenya na gũikia ngono arĩa mabangĩte na gũtabania tharĩkĩra kanitha-inĩ wa Witima mweri mũhĩtũku, ta ũrĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi aratarĩria. Na askari wametumia bastola, bunduki, wakapiga marisasi kwa magari na wakapiga hata kanisa na marisasi, na ikawa mwishowe tulipanga safari moja kwa moja hadi kwa Inspector Generali wa polisi, tukapeleka hiyo habari na tukamwambia amepewa siku ama wiki 2 ili aweze kunasa ambao walifanya hicho kitendo cha uhuni. Hadi wa sasa Inspector Generali hajafanya kitu, lakini tunamwambia siku zimeisha zenye tulikuwa tumekupea. Sasa kama huwezi kutupatia ulinzi, afadhali ujiusulu. Atongoria maugĩte atĩ thikũ iria mahete Kanja gũtacũkia makinya ma kĩwatho rĩu nĩ thiru na magũthiĩ na mbere na kũneana ũira igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC, oho magĩkũmithia wendia wa honge cia thirikari. Hata kama unaambiwa na mkubwa yako Kasongo wewe ati uenda ukagandamize watu, ujue ikifika ni wakati, kama habari yenye tumepeana kule ICC, ikifika ni wakati wako Kasongo hatakuwa, utakuwa peke yako. Maneno ya kuuza rasilimali za nchi, mbona zile vitu hazitengenezi pesa? Mbona huuzi hizo? Mbona unaenda kushika zile zinaleta pesa? Tunashtumu tukiwa chama usiuze kitu ingine, na tutaenda, hata kama tutaenda kotini, tutaenda kotini. Hiyo maneno ya kuuza Kenya Airways itakoma, hiyo maneno ya kuuza KQ itakoma, hiyo maneno ya kuuza Safaricom itakoma. Wakiri Phyllis Wangui akiuga atĩ nĩmegũthiĩ igoti-inĩ kũbinga rĩendekithia o rĩothe rĩa kwenda gũkorwo na kura ya maoni, itanya rĩrĩa maugĩte atĩ rĩrongoreirie gwethera atongoria amwe itĩ. Mambo ya referendum na ya kubadilisha katiba haitaendelea kutoka saa hii. Saa ambayo tuko nayo kutoka saa hii mpaka 2027 August ni mambo ya election ama election ya 2027. Na tunaambia serikali ya Ruto hatutafanya referendum kwa sababu ile saa tuko nayo kutoka saa hii mpaka 2027 ni mambo ya uchaguzi. Sofiga Viviana akĩorota atongoria amwe kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũmĩrwo na kũhũra kĩama kĩa DCP. O rĩrĩ President Mũhuru Kuwĩra Uhuru Kenyatta aheanire mũkana wa mbũkĩrĩra cia mũthemba ũcio itiganwo nacio. Kuona ukiongea mambo ingine kuhusu mambo ya DCP na ukiongea tena Kioni, sisi watu wa Kiambu tutakufukuza. Hakuna mlaia yote, hata kijana hata mama, tunakubalia ukosee heshima Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta anasema tushikane. Wewe kazi yako ni kugobanisha watu, kwa sababu ukimaliza kuongea unaenda kuchukua mshahara kwa watu ya UDA. Agrifotra Inoro TV kuma kaunti ya Kiambu njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ wa Mwangi. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DAPK Eugene Wamarwa mena mũnini wake kĩama-inĩ gĩkĩ Governor George Natembeya nĩmokĩrĩire ikinya rĩa kĩama kĩa ODM kweheria Edwin Sifuna ta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu, makiuga kũu nĩ gũthũkia mahinya na wĩyathi wa arũmĩrĩri ciama-inĩ cia kĩũteti. Makĩaria thoko-inĩ ya Kiminini, atongoria maugĩte Sifuna arambithirio hatarĩ na kĩhoto na makĩria nĩ ũndũ wa kwaga gũkũya rwĩmbo rwa thirikari ta ũrĩa amemba a kĩama kĩu mareka. Makiuga Sifuna arũgamĩte na Wanjikũ Na kwĩra thirikari ma na mĩguĩ ya kĩũteti yerekeirio kũrĩ we nĩ ũndũ wa kwĩra thirikari ma. Ametimuliwa sababu eti yeye ana maono ya one term. Kuna makosa kuwa na maono ya one term? Ile mambo ambayo wamefanyia Sifuna inakwambia kwamba watu yangu, usikubali kwenda kwa nyumba ya mtu. Wamechukua Sifuna wametupa nje, wameweka mama ingine amepatiwa karatasi kusoma akashindwa kusoma, kwa sababu Sifuna hakukuwa kwa nyumba yake, si ndio? Nake mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩũnjũri nĩorĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kũnina marakara kũrĩ thirikari, akiuga maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka ũteti-inĩ wa bũrũri nĩguo mũtugo wa ũteti na marakara ma aikari aya maya gũgatũma mage ũtongoria-inĩ wa thirikari ĩrĩa ĩgathurwo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka twerekeire. Akĩaria taũni-inĩ ya Nanyuki, Kĩũnjũri augĩte maũndũ marĩa marakarĩtie aikari a gatagatĩ ga bũrũri magũmĩire itarũ ciothe bũrũri-inĩ, ũguo aikari aya mabataire gũcenjia muonere wao wa maũndũ na manyite thirikari mbaru. Oho mũtongoria wa kĩama gĩa TSP nĩorĩtie aikari a Laikipia kwaga gũterebwo nĩ mĩrũgamo ya kĩũteti ya kũrĩa maumĩte, ĩndĩ magĩe na mũrũgamo wao nĩ amu rĩu Laikipia nĩkuo kwao. Mimi wa Kikuyu tumekuwa ni kama sisi tumekosewa sana kuliko Wakenya wengine. Hapa tu tunakaa kwa hii meza hapa kwa hii mzema. Ukiuliza huyu mama hapa origin ni Samburu, mwingine ni wa Marsabit, mwingine ni wa Isiolo, mwingine ni wa Muruya, watakwambia sisi tuko na serikali. Swali ni moja. Kwani hawa hawalipi SHA, hawalipi pesa ya housing, hawalipi kodi? Yaani sisi wa Kikuyu ndiye tu tumeumwa na kodi, tumeumwa na Rais William Samoei Ruto, kabila nyingine wote Kenya wako na yeye. Mimi nataka kuuliza swali moja tu. Hawa wanaume wanatembea na Rigathi Gachagua, hawa wote ni nani mmesikia amejipeleka North Eastern? Ni wapi mmesikia anafanya mkutano Coast? Ni wapi wanafanya mkutano huko Kisumu? Hawa watu wamebakisha kitu moja tu, kusema 2027 wameibiwa. Sasa utaibiwa nini na ukwenda kuomba? Rĩu tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa ũrugarĩ wa kĩũteti no ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria kaunti-inĩ ya Nyandarua gatagatĩ ka mwahũ wa ũregani na arĩa marĩ thirikari-inĩ. Ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria nĩ mamwe monekete kũhiũhia ciande. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ ũrĩa ũrĩ mwena wa thirikari rĩu akĩũria atongoria athure arĩa marauga marĩ ũregani-inĩ kwĩyeheria ũtongoria-inĩ meterere makomba thirikari yao. Faith augĩte atongoria acio nĩ matirikĩte ũigĩrĩrĩki wao wa gũtungatĩra mũingĩ. Simon Ngure arĩ na riboti ĩno. Thikũ nini thutha wa mwaho wa mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ Rigathĩ Gachagua na Fred Matiang'i kũgĩa na njabi-inĩ Nyandarua na gũũkĩrĩra thirikari na arĩa mamĩnyitaga mbaru, mũmbunge Faith Gĩtaũ nĩ eyumĩrĩtie kũng'ethanĩra na atongoria acio akiuga matirĩ na mwerekera kana ũguni o wothe kũrĩ mũingĩ. Ta rĩu ona mangĩũka marie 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 na mathiĩ rĩ, marehe kĩ gũkũ? Marehe kĩ? Nĩ marehete rami? Nĩ marehete thitima? Nĩ marehete maĩ? Kĩrĩa mararehe no irumi. Ithe tiguo? Kĩrĩa mararehe no mehemehe. Mehemehe nyingĩ, mehemehe mehe. Akĩaria arĩ taũni-inĩ ya Mĩharatĩ Kĩbĩbĩri, Faith orĩtie aikari a Kĩbĩbĩri gũteanĩria ũteti ũrĩa ũrakungio nĩ mwahũ wa ng'ong'ethanĩro, akiuga o tiga mbũkĩrĩra na irumi matirĩ ũndũ mangĩonania mekĩire mũingĩ, na ũguo mabatiĩ kwĩyeheria iturwa-inĩ ciao nginya makomba thirikari yao. Mũrenda gũtigwo na thutha nĩkĩ na ngobu? Tondũ wanyu nĩ athire. Mũrenda gũtigwo nĩ mbere nĩ Olkalau? Tondũ wanyu nĩ athire. Kana Njororoko kana Ndaragwa, ona inyuĩ no mũhaka mũthiĩ na mbere. Na nĩkĩo tũrauga Kĩbĩbĩri nĩ party ya Nyandarua na no mũhaka ĩthiĩ na mbere. Ũrĩa ũtarenda maendeleo gũkũ aumĩre athiĩ eterere 2028. Ithe tiguo? Ka 2027 agoka kũmũhoya kura. Tũhe andũ arĩa marenda kũmũrutĩra wĩra kura. Nĩ mĩario marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ithurano cia atongoria a matũũra-inĩ a kĩama kĩa UDA. Anyiti itemi makiuga marĩ na mwĩhoko na kĩama kĩu gũthiĩ na mbere kũiyũkio nĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Gwa kahinda karaihu andũ nĩ maranegena kũrĩa nja makiugaga kĩama kĩama gĩtirĩ kĩ gĩtirĩ na base. Nĩ mweyonera ũrĩa kĩama gitũ kĩ imara thĩinĩ wa Nyandarua na thĩinĩ wa Mount Kenya yothe. Arĩa marauga kĩama gĩtirĩ na umaarubu rĩ, nĩ hĩndĩ mekuona mwaki. Tũtirĩ thirikari tũngĩona twĩ kũrĩa ngari igũrũ, tũtirĩ thirikari tũngĩona twĩtuĩte itungati. Nĩ tuonire andũ aitũ arĩa marĩ mau mau mokire magĩkora metha nĩ ngae kana ũtungata nĩ woywo. Ũguo ndĩrenda kwĩra andũ aitũ na atongoria aitũ arĩa me mwena ũcio ũngĩ moke tũnyitane, tũikare metha-inĩ, hau nĩho indo ciragaĩrwo, hau nĩho tũkuonera indo citũ, tũtikae gũthiĩ na kũu ngari igũrũ. Ithurano icio citanyĩtwo gũgacokerwo kũrĩa citatabanirio na njĩra ĩgwete tarĩki 7 mweri ũkĩte. Ahũranĩri makiuga marĩ na mwĩhoko nĩ igatabanio na njĩra ĩgwete. Twĩna confidence na kĩama gĩkĩ gitũ kĩa UDA kuma na wĩyumĩria wa igũrũ, andũ aingĩ nĩ meyumĩria kuma aingĩ, na nĩ tũrehoka ona gĩthurano kĩngĩkwo na ũmũthĩ UDA nĩ ĩgakua itĩ nyingĩ mũno Nyandarua. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure. Tume Nyandarua. Gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ metheme kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ta gũcambia na kwagithia kĩene wĩra wa atongoria. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere mwena wa Marero Narok, Ntutu arauga mũbango wake nĩ gũtigĩrĩra nĩ acenjia kaunti ĩno ya Narok kũrĩa ahingũrĩte thukuru cia ECD 4 na thibitarĩ 4 mwena ũcio, na kũria a Kenya mahe atongoria kamweke ga kũmatungatĩra. Maendeleo ile tumefanya, tumedocument. Najua vijana wangu wale wa social media, ni vizuri saa ingine tusikue tu tunasema mambo mabaya. Hebu pia tuangalie siku saa zingine tunasema mambo mazuri. Kama kuna kitu mzuri imefanyika, tuseme ni mzuri. Kama kuna kitu haijafanyika, tunasema hii inatakikana ifanyike. Sio ati yani kila wakati tukifungua social media kuna mambo mabaya. Mambo mazuri pia lazima isemekane. Tabarĩra iria ciarũgamĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri nĩ icokereirie. Ũũ nĩ thutha wa mũmbunge wa gũkũ Gathoni wa Mũcomba gũkorwo agĩcoka thirikari-inĩ. Kũringana na Gathoni augĩte anyitanĩire na atongoria angĩ arĩa manyitaga President William Ruto mbaru makĩenda icigo ciao ikinyĩrio tabarĩra iria cibangĩtwo na nĩguo mũingĩ ũgunĩke. Gĩthũngũri gũtanyĩtwo gwakwo barabara njerũ, ũtambia wa maĩ na thitima, na gwakwo kwa nyũmba cia raithi na ceceni cia gũthomithia kothi cia moko hamwe na ingĩ. Ĩno thirikari ĩnyonetie rũkũngũ. Gũcoka kwa mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba thirikari-inĩ na kwanjĩrĩria kũhuhĩra President William Ruto coro nĩ gũtũmĩte tabarĩra iria irakomete kwarahũrwo na gũtwarithio na mbere. Icera rĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Kamau wa Cira matũũra-inĩ ma Gĩtombo, Gĩtuamba na Komothai Gĩthũngũri arĩ kĩonereria kĩa atĩ rĩu Gathoni nĩaingĩrĩte gĩkamĩro gũkama ĩrĩa ĩrĩ njoku. Mumesema tuendelee kazi na mheshimiwa. Mumesema tuendelee namna hiyo ili stima zipatikane, ili maji ipatikane, ili barabara ipatikane, ili watoto wetu wasome. Hebu nione wale ambao wamesema tuendelee kazi, tushikilie mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Kũringana na Wachira, thirikari ĩrĩ na kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtambĩria aikari arĩa matarĩ makinyĩrwo nĩ hinya wa thitima matũũra-inĩ hamwe na icigo-inĩ cia kaunti ya Kiambu, mũbango ũrĩa ũgũkinyanĩrio nĩ mũingĩ gwĩtĩkĩra kũnyita mbaru thirikari. Na hii Kiambu County tuko na 432 million shillings ya kuwawekea stima hii Kiambu County. Na vile vile tumesema hapa na mheshimiwa Mushomba, kwa sababu kuna vijiji ambazo haziko kwa hiyo program, tutamap na tunatafuta pesa nyingine, tutarudi kwa rais ili tuwekee wananchi wote wa hapa Githunguri stima. Ni kazi, sio kazi. Matũũra maya maraikarĩte nduma-inĩ nĩ kũraihĩrĩria raini cia thitima, na rĩu Maya kũgunĩka nĩ mũtongoria wao gwĩtĩkĩra kũina rwĩmbo rũrĩa rũrakũywo mũhuhĩrwo wa coro akĩrĩha arĩa maraina ndaci yake. Ndamũkuhĩrĩria gũtũ-inĩ ũguo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, bara ya Karia rami ũratuĩka no mongereirwo transformer kuma hau megũrĩra itingĩ cia kũingĩria kũu na matirĩ na mbia icio. Hau kabere tabarĩra nyingĩ irakwamĩte nĩ Gathoni kũhũgũrĩra ũthiũ President William Ruto na kũmũrutaga mahĩtia, na rĩu akĩhĩta kũinia mwengũ wake ũrĩ na marangi ma kĩama kĩa UDA na nĩguo aingĩre gĩkamĩro gũkamĩra mũingĩ wa Gĩthũngũri, agũthe mũkũyũ ngũyũ citĩke aikari a Gĩthũngũri mahũne. Kama Gathoni ndiye atafanya huyu mjeshi asipatiwe nyota yake, pesa yake ya nyota. Kama Gathoni ndiye atafanya wakulima wasipatiwe haki yao. Wacha Gathoni aongee vizuri, atembee vizuri, mayage yona meda tikere gĩcia thĩinĩ cia yero nĩ ngwĩkĩra. Angĩkorwo icio ndekĩra nĩcio cigũtũma tũheo transformer rĩ, njĩkĩre kana ndigekĩre? Ĩgĩtĩre nginya ici, nginya icio ingĩ, njĩkĩre ciothe. Heo iroyo tondũ nĩ mwetĩkĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ndiũĩ kana bata nĩ iria kana nĩ harĩa ng'ombe ĩrakamĩrwo. Twambe tũikĩrio hanini ndũgathiĩ kũraya. Kiumia gĩkĩ tarĩki 15 wa 2 mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa Rurumũka. Wĩna Ngai mũrata wakwa, wĩhokete Ngai biacara-inĩ ciaku, ndũngĩgĩa na ũndũ ona ũmwe ũngĩgũthumbũra. Tuheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Fellowship Church Kiambu. Ngai ũrĩa Kahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 nĩ waku we wa kũigithia mbeca ciaku handũ cingĩciara o mbere. Nyahururu twĩna mboco cia thogora 250,000, deposit nĩ 50,000, nayo balance ũrĩhe na mĩeri 6, na nĩ hamwe na marĩhi ma title fee. Twĩna mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka ũyũ wa 2026. Oho twĩna ng'ũndũ kũndũ gũgwĩtwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Maĩ Mahiũ, Murang'a ona matu. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Nĩkĩ wĩmenete ũguo? Nĩkĩ ndeka? Ũreciria ndionaga ũrĩa ũburataga na mũndũ ũcio? Kaĩ kũ thimũ yaku? Kaũhũrĩte? No no watũma nyume o taũni obici ndakinya nginya haha. Njata. Nĩkĩ? Njata ũrenda kũhũra? Ndũkĩnumia ũrĩa wamarumagia, numia. Haiya nĩ nurama kamera tene wanika nĩkĩ? Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Nĩ twacokereria na ambunge nĩ manyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa watho wa gũkorwo magĩtĩkĩria mathibitarĩ oro hamwe na aikari gũkorwo makĩamũkĩra motungata ma ũrigiti rĩrĩa mũndũ ehatĩka-inĩ ona atarĩhĩte, na oho gwĩtĩkĩrio kũnengagĩrĩrio mwĩrĩ wa mwendwa wao rĩrĩa akua ona matarĩkĩtie marĩhi ma ũrigiti. Rĩendekithia rĩa watho ũcio rĩtwarĩtwo nĩ mũmbunge mũtimia wa kaunti ya Kirinyaga Jerry Maina akiuga makiri ma Kenya makoretwo magĩkua rĩrĩa maga kũheo motungata ma ũrigiti tondũ matirĩhĩte, na mwena ũrĩa ũngĩ mĩĩrĩ ĩhũire mocarĩ nĩ wagi wa mbeca cia kũrĩkia kũrĩha thibitarĩ nĩguo maneo mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ matigane nayo. The Health Amendment Bill, in a nutshell, seeks to make it illegal to detain dead bodies in hospitals or mortuary facilities. It also seeks to make it illegal to demand prepayment of any kind prior to offering of emergency treatment. Honorable Speaker, we've had a rich discourse with the Health Committee in regard to this bill. Initially, it had proposed that this is criminalized for both public and private facilities. Unfortunately, Honorable Speaker, and I put it on the floor so that members can take it up, we arrived at a consensus that these amendments are only directed at public facilities. I can confirm to the member for Kirinyaga County that indeed the bill she has just moved is a good bill, and I am convinced. Speaker, it will even be logical sense for hospital, Honorable Speaker, you end up spending more money on that particular body in hospital, or you end up spending more money on that particular patient that they're putting in the hospital, Honorable Speaker. It will make more sense for you to release them at home so that... This bill speaks to the humanity of this House. This bill, Honorable Speaker, speaks to the conscience of our nation, Kenya. That, Honorable Speaker, when somebody loses a loved one, what remains of that person is to get closure and continue with their lives. Detaining a body, Honorable Speaker, is the worst type of torture for a family that has lost a loved one. Some of the medics are the ones who might be pushing the patients away, and that I've seen from time to time. And I also understand them, that they're also frustrated because of lack of payment. They are not paid on time and they are not paid well. I also understand their frustrations. But the most important thing is to preserve life. Nao maabitha a rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ na kanda ũnyitanĩri-inĩ na mbũtũ ya maabitha a borithi nĩ maikĩtie ngono mwĩkwĩrwo mũnene wa wendia wa ndawa cia kũrebia na makĩria bangi na njohi cia ibango birigiceni-inĩ ya ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ĩrĩa ĩhanĩkire itũũra-inĩ rĩa Industrial Area mwena wa Njoro kũrĩa kĩhĩri kĩa ndawa na bangi ciuthũkĩtio. Robert Wamaina mwandĩki witũ Naikuru nĩwe ũrĩ na ici makĩria. Tunafunga na nje. Oh, nafunga na nje. Itũũra-inĩ rĩa Industrial Area taũni-inĩ ya Njoro gũkũ Naikuru nĩkuo birigiceni ĩno ĩhanĩkĩire. Maabitha rũhonge rwa Nakada ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a borithi magĩtwarithia na mbere birigiceni ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio gũikio ngono kwa mwĩkũĩrwo mũnene thogora-inĩ ya bangi na njohi cia ibango. Hapa leo tukiwa maofisa kutoka Nakada, kutoka polisi na maofisa wengine tukifuatilia ujumbe ambao ilikuwa kwamba kuna mhusika mmoja ambaye anauza madawa ya kulevya haswa bangi kwa watoto wa shule ambao wanaishi hapa karibu, haswa university na mashule ya sekondari. Nĩ birigiceni ihanĩkire kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri cia ũgacerũ kuma kũrĩ mũingĩ thutha wa maabitha a borithi mwena wa Njoro gũkorwo matuĩte mũciĩ ũyũ itumĩro rĩa kũngania mahaki na gũtiga biacara ĩno ĩgĩthiĩ na mbere. Maabitha kuma Girigiri na mũciĩ mũnene wa Nairobi arĩo mahũthĩkire kũhobanĩria kĩmamo gĩkĩ. Tulikuwa na sehemu mbili ambayo tulikuwa tumeelekezwa. Tumepata sehemu ya kwanza, tumepata mhusika akiwa na bangi. Sehemu ya pili kidogo hatukuweza kufaulu. Walanguzi wanatumia mbinu mingi, mbinu kali ambayo pia inahitaji sisi kama maofisa tukue na mbinu za kutosha kuweza kutambua kinachoendelea. Nĩ ndawa iria ikoretwo ikĩenderio arutwo mathukuru-inĩ ma thekondarĩ na university. Mwĩkũĩrwo mũnene thogora-inĩ ĩno agĩtanywo kũhingũrĩrwo thitango. Huyo suspect alikuwa na kiasi kikubwa ya bangi ambayo tumeweza kupata, ilikuwa imefichwa sana. Tuliweza kutoa kwa shimo ambayo hata mtu yeyote angepita pale hangeweza kujua. Shimo lenyewe lilikuwa karibu kwa zizi la ng'ombe na pia kuna kuku pale. Ngĩribotera Inooro TV kuma Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho Robert Wamaina. Nake Tabitha Wanjiru Mũrutwo wa grade ya kerĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Oljororok ũrĩa wĩrĩga kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo nĩ athikĩtwo kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Bobo mwena wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua. Hĩndĩ ya mathiko make mũingĩ o hamwe na atongoria atimia mahoete honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa kairĩtu kau nĩ gĩakinyanĩrio. Simon Ngure arĩ na riboti ĩno. Tabitha Wanjiru athikĩtwo kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Bobo mwena wa Njororoko. Andũ a bamĩrĩ yake o hamwe na arutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Njororoko makĩmũririkana ta mũrutwo ũrarĩ na kĩo mathomo-inĩ. Tabitha was a child of everyone liking. She worked hard in school and was disciplined. Her death had left a man in everybody's heart and will never be forgotten. Nĩ mwathani waheanire Tabitha Wanjiru Macharia na nowe wamũcokera, rĩtwa rĩake rĩgocwo, amen. Atongoria atumia kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ makũmithĩtie njũragano ĩyo kũrĩa morĩtie honge cia ũthuthuria gũtigĩrĩra mũirĩtu ũcio nĩ ana kĩhoto gĩake. Ingĩhoya wabici ya thirikari ũndũ ũyũ ndũgateanĩrio, na tondũ nĩ twathika Tabitha gũtigatuĩke atĩ twamũthika kĩhoto gĩake gĩatuĩka nĩ gĩakinya mũico. Twĩ ta atimia no tũkũrũmĩrĩra tũkinye kinyagia tũmenye atĩ Tabitha kĩhoto gĩake nĩ kĩoneka. Tafadhali honge citũ cia thirikari haha na tigũthaithana tũrathaithana nĩ kuga tũraiga mwĩtĩkĩre itoi ici cikorwo cikĩrutwo ũthuthuria ũkorwo ũkĩrĩka nĩ gwetha makorwo me mũhiano kũrĩ arĩa angĩ mangĩkorwo magĩthugunda gwĩka ciuko ta icio. Tabitha Wanjiru anyitirwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo akiuma thukuru ciumia 2 hĩtũku kũrĩa mwĩrĩ wake wacokire gũteo gĩthaka-inĩ hakuhĩ na kwao mũciĩ. Kwĩragwo justice delayed is justice denied. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, o ũrĩa makuoya kahinda karaihu kwaga gũtwĩra no wĩkĩte kĩhoto kĩ mehia maya, noguo mwana ũyũ akwaga kĩhoto gĩake. Na niĩ nĩ ingiuga tũrĩ ta andũ a itũũra ũndũ ũyũ nĩ tũkũrũmĩrĩra angĩkorwo thirikari ndĩkuoya ikinya ũrĩa kwagĩrĩire, angĩkorwo arĩa makonainie na ũhoro ũyũ na ũthuthuria ũyũ nĩ makwĩgucia, ona ithuĩ nĩ tũkuga rĩu ona ithuĩ twĩna kĩhoto. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Harĩ bata mũingĩ wa matũũra-inĩ kũnyitanĩra na njĩra nyandandũku nĩguo kumbuthũra imaramari iria cihotorete kũhahama na kũraga ciana. Nĩrĩo rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mwandĩki mũkaru wa gender bũrũri-inĩ Anne Wang'ombe rĩrĩa aragenete mũciĩ gwa Chantel wa Rũgũrũ kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 9 karĩa kahithũrirwo koragĩtwo na gagateo kĩoro. Kũu nĩ mwena wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra. Wang'ombe ũrĩa ũthingatĩte honge cia ũgitĩri kũrũmagĩrĩra na kinyi riboti iria irahũrwo nĩ mũingĩ cia arĩa marekwĩrwo gũkorwo marĩ na mĩgendere mĩgonyoku. Oho augĩte gũkinyanĩrio kwa mendekithia ma kamĩtĩ ya njũragano cia atimia na haranio cia kĩmũciĩ ta kĩhonia kaimana kũrĩ ciĩko ici iria ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Njũragano ya Chantel nĩ ya gatandatũ gatagatĩ ga ciana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thĩinĩ wa mwaka ũmwe kũringana na mwandĩki ũcio. Mathĩna maya twĩ namo nĩ mathĩna ma society, nĩ mathĩna matangĩninwo nĩ kanitha ĩ iki kana nĩ thirikari ĩ iki ona kana nĩ security ĩ iki. Ithuothe tũgĩe na ũigĩrĩrĩki ũcio. Wakorwo nĩ aciari rĩ, ona ithuĩ nĩ tũrore ciana citũ wega, nĩ tũtige gũtigagĩra o mũndũ ũrĩa twakorerera ciana citũ, o tũtige kwĩhokera ona arĩa tũciaranĩirwo nao. Nĩkĩo ndĩrauga o mũndũ ena role yake ya kũ play, wakorwo nĩ thigari, wakorwo nĩ thirikari, wakorwo nĩ judiciary, o mũndũ ena role yake ya kũ play. Na twanyitane ithuothe, tunyitane moko, we work the journey together, nĩ tũkũ arrest this problem. Otherwise, in the next few years, we will not have a country. Nayo thirikari nĩ ĩgũthondeka rũhonge rwa borithi rwa kũhũrana na ũici wa kahũa ka arĩmi matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi ndararuta wa kĩraĩ. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũrĩmi Paul Rono nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga mũbango-inĩ wa thirikari wa kuongerera magetha ma kahũa kuma tani 50,000 nginyagia tani 150,000 kwa ihinda rĩa mĩaka 3 nĩ maigĩte keheri ciringi mirioni 500 cia gũtigĩrĩra kũrĩ na mbegũ na mĩngũrwa ya kahũa ĩronekana ũhũthũ kũrĩ arĩmi. Mwandĩki Werũ wa Mwangi arĩ na riboti ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi wa kahũa ceceni-inĩ ya ũthuthuria wa kahũa ya CRI mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ngirigaca ndagĩtarĩ Paul Rono augĩte thirikari nĩ kũmba rũhonge rwa mwanya rwa borithi rwa kũhũrana na ũici wa kahũa ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhotomia magetha ma arĩmi. Let us form what is called part of the critical infrastructure police unit. Yes. Let us have coffee team to be dealing with those people who are stealing coffee. Sasa umewahi sikia lori inachukulia coffee inajulikani ilienda wapi? Kwani hiyo lori ni yani, sio ni kudanganya bwana. Augĩte thirikari nĩ yũkĩte na mũbango wa kuongerera kiro cia kahũa gũkũ bũrũri-inĩ kuma tani 50,000 o mwaka nginyagia tani 150,000 o mwaka, itanya inene arĩ mũrĩmi kũrĩhwo ciringi 400 he kiro ya kahũa. We have put a budget of around $4 million US dollars, which is around 500 million, to upgrade the coffee research institutes across the country and also to provide more seeds and seedlings for our farmers, because the biggest problem we have is there is lack of seeds and seedlings for the farmers. Maya mokĩte rĩrĩ arĩmi arĩa maranyitĩra itemi monanio-inĩ maya marĩa maratirihwo mũthenya wa ũmũthĩ maugĩte wagi wa bataraitha, mĩũngũrwa ya kahũa na ũici wa kahũa nĩ cikoretwo cirĩ mũhĩnga mũnene. Wizi wa kahawa, kahawa inakuwa ya kuibiwa kutoka shamba mpaka kwa factory. Tunajua ile kahawa inaibiwa inaenda kuuziwa wale watu ambao wamepewa license na serikali. Wengine wamepewa hii license ya kuuza kahawa na hawana hata kahawa mashambani, hawana shamba ya kahawa. Why does the government allow these people, kind of people to exist? Many farmers are experiencing shortage of seedlings kama vile mmesema, particularly Loiro 11 and Loiro grafted. Mũnene wake mũikĩrĩri gĩtĩ mwerũ wa rũhonge rwa KALRO ndagĩtarĩ Thuo Mathenge augĩte nĩ ĩheanĩte gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi wa kahũa nĩ warũka rĩngĩ na arĩmi mona umithio. Na njĩre andũ aitũ, andũ ano, andũ a Western, andũ a Rift Valley nĩ mahandire kahũa mũno, mũmenyerere mũtigatigwo na thutha. Koguo KALRO andũ arĩmi othe meharĩrie kuoya seedlings cia kahũa from the long rain, they are there na they will be enough to each and every person. Ngiribotera Inooro TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ wa Mwangi. Nakĩo kĩama gĩa atimia kĩa maendeleo ya wanawake nĩ kĩhoete thirikari kũmanyihĩria magoti marĩa mararengwo mwako-inĩ wa nyũmba yao ĩrĩa maraka mũciĩ-inĩ wa Nairobi, makiuga ona kĩgĩna kĩrĩa marĩ nakĩo gĩtiraigana kũrũgamĩrĩra gĩkundi gĩkĩ matũũra-inĩ. Marauga imwe cia tabarĩra iria iramarĩa mbeca na njĩra nene nĩ kũhe atimia mĩtũngi ya maĩ ĩrĩa ĩkũhota kũmathambĩria maĩ ma kũnyua nĩguo matikanyitwo nĩ mĩrimũ ya gĩko, hamwe na kũrũgamĩrĩra arutwo airĩtu arĩa mathomagĩra kũraya. Makĩaria mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kwale, atongoria a gĩkundi gĩkĩ nĩ mareganĩte na ũhoro atĩ nĩ maranyitwo mbaru nĩ mĩaho ya ũteti ĩrĩa ĩraregana na thirikari, makiuga o mararutithania wĩra na thirikari ĩrĩa ĩrĩ gĩturwa-inĩ magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Rahab Muia na patron wao Beth Mugo. KRA rents imekuwa ni ghali sana pale KRA, wanatuchaji pesa mingi sana, alafu wali backdate ile mambo ya kulipa KRA. Kwa hivyo jamani, shirika la maendeleo ya wanawake inafaa ile pesa ikitoka pale isaidie kina mama, lakini sio kuenda tena kulipa ushuru. Ushuru ndio ni kweli, lakini angalieni kina mama wana vigezo gani, wana nini cha kuwasaidia, wana nini cha kuwaendeleza. Ikiwa ile pesa ikitoka pale ikishuka chini ita trickle vizuri paka kwa mama wa mashinani, lakini kama ile pesa ikikusanyika pale iwe ndio italipa KRA, tunaomba atuevie. Wasichana wetu wanabebwa kupelekwa mashule na watu na vijana wa bodaboda, lakini ndani ya muda fulani hivi utaona mambo yamebadilika, si kupelekana shule lakini ni ndoa zimefanyika. Lakini hizi baiskeli zinaweza beba mama na mtoto wake akaweza kumpeleka shule, lakini pia zinasaidia kina mama kubeba mizigo. Kwa sababu tunajua pale maendeleo wanawake tuna kiongozi ambaye ameserve kutoka grassroots akapanda juu, ndio akachaguliwa kama national chair. Hakupewa kiti tu hivi hivi, alichaguliwa. Na nataka kusema maendeleo ya wanawake ina structure, ina katiba. Ukiwa wewe ni kweli ni mama ambayo unajua maendeleo na unaifuata ile katiba, na hakika utajua vile tunaenda. Nao aikari a matura ma Kiumbu Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩmakũgunĩka na tabarĩra ya waki wa thoko mwena ũyũ na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ ya mũmwe, kuona atĩ makoretwo makĩhoka thoko ya ngurubani. Mũbango-inĩ ũyũ ũrĩa wĩna ũnyitanĩri wa thirikari nene ũgĩtanywo gũkorwo na ũmithio mũnene kũrĩ aikari a kaunti ĩno, kuona atĩ magetha mao matingĩũrĩra thĩ rĩngĩ. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Aikaria matũra ma Kĩũmbũ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa tabarĩra ya ũthii wa na mbere ya waki wa thoko gũkorwo yambĩkĩtwo mwena ũyũ. Mĩhang'o-inĩ ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũguna mũingĩ wa matũra maya na njĩra ya kwarahũra wonjoria, aikari maugĩte atĩ mena matanya manene kumana na waki wayo. Thoko ĩno ĩgũkorwo ĩ thaka mũno tondũ wa mbere ĩkũgucia ngariama yothe yũke haha, ĩgucie ikamba rĩũke haha, ĩgucie mbere yũke haha, koguo thoko ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩ thaka tondũ nĩ ĩkũrehe maendeleo thĩinĩ wa taũni ĩno itũ. Ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo kũguna mũingĩ kuona atĩ thoko ya Kĩũmbũ ĩgũkorwo ya kĩrĩu na ĩrĩa ĩkũhũra njeki wonjoria wa matũra maya. Ũhoro wa thoko gũkũ gũtirakoragwo kwĩna thoko na rĩu nĩ tũrakĩrwo thoko nene ona ĩrakwo ya ngoroba, koguo tũkona gũkũ nĩ tũroretwo na njĩra nene tondũ nginya kĩmawĩra nĩ mekũhingũka na njĩra nene na andũ maingĩ makorwo mena mawĩra. Aikari makĩgathĩrĩria tabarĩra ĩno maugĩte atĩ nĩ metereire na njĩra nene kuona atĩ kumĩria magetha mao kuma Kĩũmbũ gũthiĩ ngurubani nĩ ũkoretwo arĩ mũrigo mũnene. Rĩu nĩ tũrona indo citũ ciothe itikathũkagĩra mĩciĩ, tũrarĩmaga indo ikathũkĩra mũciĩ nĩ tondũ gũtirarĩ barabara njega, nĩ tũrathĩnaga mũno tũgĩkuma gũkũ gũkinya ngurubani gũtwara indo citũ ikathũkagĩra mĩciĩ, no rĩu nĩ atwĩcirĩtie na njĩra ya mwanya agatwakĩra thoko. Rĩu matanyĩtwo waki ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩtwarithio na ihenya na nĩguo makorwo makĩgunĩka naguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩũmbũ Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho Boni wa Thuku. Naguo waki wa barabara ya kuma Gatitũ gũthiĩ Kamũrũgũ Kandara kaũntĩ-inĩ ya Murang'a nĩ ũkwanjia thutha wa wetereri wa ihinda iraya. Maabitha a thirikari kuma mwena ũyũ makĩũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ kwaga gũkungio ũteti. Joseph Wacira mwandĩki witũ kuma mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a nĩ aratarĩria. Bara ĩno ya kuma Gatitũ, Karĩma Mwaro, Mũkoe, Gĩtuya, Kanjũbĩ nginya Kamũrũgũ ĩrĩa nĩ ya kilomita 19 ĩkoretwo ĩgĩthumbũra aikari mĩaka mĩingĩ rĩu. No rĩu thutha wa mwene kandarathi gwĩkinyia gũkũ, aikari marerĩgĩrĩra nĩ gwakwo hatarĩ gũtithia. Andũ a gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno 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 nĩ ũndũ wa kuona maũndũ marĩa President William Samoei Ruto atwĩkĩire. Nĩ aranĩire barabara na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ gĩkeno kĩa andũ aingĩ a gũkũ nĩ gũkinyanĩire kuona nĩ ona site nĩ ĩrambĩrĩirie haha mũthenya wa ira. Maabitha kuma thirikari-inĩ nene arĩa mekinyĩtie mwena wa Karĩma Mwaro makĩhinyĩrĩria bata wa tabarĩra ta ĩno kwaga kũingĩria ũteti. Na ningĩ mwana witũ chairman wa barabara wĩtagwo Engineer Mwaura kana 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 chairman wa Kera nĩ gũtũnyitĩrĩra na gũtũririkana nĩ tũcoketie ngatho na tũgakena mũno. So igũrũ rĩa ũndũ ũcio na ningĩ makiuma rĩ nĩtũgĩũkĩte na kamũcere na tũboco tondũ twakĩaria ndeto nyingĩ andũ nĩ ahũtu mbura nĩ yagĩte kura. Nĩ ngũregana na mũndũ o wothe angĩũka akagia akauga nĩ ũrehete barabara ĩyo anga nũ, tondũ twĩna atongoria atandatũ thĩinĩ wa baroti. Barabara ĩno yakĩtwo nĩ Kera na nĩyo na rũhonge rwa national government. Rĩu nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa barabara, tũgacokeria president ngatho ona Tony wa RB tondũ nĩo matuoneire ũtheri ũyũ. Aikari nao makĩrĩgĩrĩra ũrĩmi na makĩria wa makorobia gũkũ Kandara nĩ ũkũgacĩra wona bara ĩno yarĩka. Rĩu kinya ũhoro wa mĩgũnda nĩ ĩgũkĩra, ũhoro wa biacara nĩ ĩgũkĩra, ona macukuru nĩ mekũgĩa na hinya nĩ tondũ barabara nĩ yoka itũra, na andũ a iria nao nĩ megũkena mũno tondũ iria marĩiyagĩrĩrwo matũra. Ngiribotera Inooro TV kuma Karĩma Mwaro Kandara mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wacira. Nao onjoria mwena wa Gĩthũrai Rũirũ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu nĩ mareganĩte na mũbango wa rũhonge rwa gwaka barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ KENHA wa kũhamũrithia onjoria hakuhĩ na barabara nene ya Thika, makiuga matirĩ na kũndũ kũngĩ mangĩhũrĩra biacara ciao. Onjoria makoretwo makĩgucania na KENHA kwa ihinda iraya kũrĩa ona manamomorerwo ibanda ciao ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. Kũringana na notithi ya rũhonge rwa KENHA, onjoria aya arĩa mendagĩria hakuhĩ na barabara ya Thika mwena wa Gĩthũrai mabatiĩ gũkorwo mathamĩte gũgĩkinyĩria tarĩki 16 mweri ũyũ wa kerĩ, ũndũ ũrĩa onjoria aya maugĩte matigũtĩĩa na matikwehera harĩa mathũkũmagĩra. Wengi wenyu wale maybe mastall mavuli mavuli na nini mnauzia kwa service lane. Service lane haikuwekwa ya kufanya biashara. Ukweli uongo? Service lane ni ya kufanya nini? ya magari, at least magari zimetoka kwa highway zipite huku, zitoe, zichukue abiria ama zishukishe abiria na zipite ziende. Hiyo ndio kazi ya service lane. So kwa sababu tuliona kuna hiyo shida, kunatokea hiyo shida ya mambo ya magari kuzuiana na kukuwa na jam saa yote hapa kwa nini, hapa kwa interchange ya Githurai, tuko na mpangilio ya kufanya nini, ya kuongeza lane zingine. Fanya mipango yenu, mkae mkijua uchumi wa Githurai unakuwaga kwa hii barabara. So kama mnaelewana vile tutatoshea pale kwa ile soko, kwanza mudhibitishe hiyo ikuwe ina stahili kwetu, lakini kwa barabara hatutoki. Matongoretio ni Stephen Kimani. Onjoria ya maugite Kenha ndĩamakuruhanirie harĩ gũkinyanĩria itua rĩrĩ. Kwa hivyo kila mtu ni important. Kwa hivyo tukiendelea na hii maneno, kila mtu akuwe ameushi. Na isifike mahali tuambiwe ati mtu atatoka hapa aache kufanya biashara yake, aende akahangaikia wapi? Huko nyumbani. Hiyo kwanza, hiyo tukatae hiyo. Kwa hivyo hata kama tuko na mazungumzo, lazima kila mtu akuwe anaamkia kwa biashara ya. Sami Onyango akiuga rĩrĩ ti rita rĩa mbere Kenha yanahamũrithia onjoria aya na gũtirĩ tabarĩra Kenha yambĩkaga harĩa onjoria aya mathũkũmagĩra. This being the January, because we're not, January is prolonged into February. Looking at the hard times that parents are getting today, the person who is a low income earner is struggling to find ways of taking their kids back home. And we just turn out and give a 7-day notice to them to be evicted from that particular location without even having a public participation. Mnakumbuka last time walikuja huku waka fence, hakuna kitu walikuwa wanafanya. Si tulingoa? Jiani hiyo hiyo. Kama hakuna kitu wanafanyia, waache hawkers wafanye kazi. People United. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV, Githurai Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Twambe tũikĩrio rĩngĩ no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Haiya, uragia ira tware na andu a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Ni kama gakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai, atĩ kĩ? Ĩka ũcio nĩ aumĩra ĩ. Wow, na wĩ nama. Haiya ĩ, reke hũrĩre director wa Fahari Homes thimũ wĩigue. Haiya, nyina wa Kaburi nyuma mũtũmari okire na akĩgire broti kadhaa na ithe kũrĩa Kithioko, na by the way harĩ nacio ndigaru na ikĩrĩ hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway, na by the way cina nginya title. Hũra thimũ 0704 000 111 oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. So nĩ mũrwaru hĩndĩ ĩrĩa ararorerwo setup ya mũciĩ rĩ, nĩ setup njega mũno, kana okorwo no thibitarĩ rĩ, thibitarĩ ĩna place ĩngĩmũhe, ĩkũmahe privacy yao ta hospice kana andũ arĩa mena nursing homes makoragwo maheanĩte, maramenya mũrwaru ũyũ rĩ ena special needs ciake cia kuga nĩ aranindi family yake nĩ ĩranindi gwĩka atĩa, gũtwarwo gathabarĩ-inĩ gaka. Gĩtĩ ta gĩkĩ ũkamenya ndinoka ithako ni ndereba, na to ndereba yaku ni ndereba yaku nene, ndereba ya mũgithi. Mwana gatigwo ngĩongithia wona ngĩcuha tũtinoka gũcuha. Nĩ o mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo harĩa ũguo gacũmbĩrĩ gakũrehera mũgithi proper. Wanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo. Nĩ o mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ tũgagũtwara nginya gacũmbĩrĩ ka mwago. Niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Msafiri, nani mwingine wewe? Na Friday, na Friday, na Friday, no makuonaga ũgĩkinyũkia nganyota maĩ ngeyũmĩrĩria matukũ no mariuga kaũndũ coke tũkũrehere Mwenda wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende. Ndigĩcemanie nĩtũgĩe karĩko wawa. Ndira Ngĩgwĩtaga baby yakwa. Twacokererio rĩngĩ na rĩu tũgĩthiĩ na mbere. Mũndũ ũmwe gatagatĩ ka andũ atatũ arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mĩaka ta 7 mĩthiru makuire marĩ nduthi-inĩ kana kũgũthwo nĩ nduthi magĩkĩra barabara kana marĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara. Riboti kuma kũrĩ rũhonge rwa kũramata ũkuui barabara-inĩ NTSA yonanĩtie gũkinya Dithemba mwaka mũthiru ikuũ iria ciakuruhanirie na nduthi irũgamĩire andũ 1,500 1,580 na harĩ mĩtino 100 ĩrĩa ĩyumagĩria barabara-inĩ 70 ĩcũngagĩrĩrio nĩ nduthi. Tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi Julius Karaithi wa Mũnene nĩacereire jeshi ya nduthi ĩrĩa ĩragirĩka ruo-inĩ rwa mĩtino barabara-inĩ thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5. Rũgano rwao rũkĩrehe gĩthomo kĩnene kũrĩ arĩa maregenyũkaga barabara-inĩ. Kĩoho kĩa njera gĩtiũranĩtwo hanene na kĩoho kĩa ndwari, na makĩria rĩrĩa mũrimũ watũria mũndũ gĩtanda-inĩ aremetwo nĩ nginyagia kwĩhura ngi. Igirĩko ici itũmaga mũndũ aikare arĩ muohe meciria, na gĩkĩ nĩkĩo kĩgirĩko kĩrĩa kĩragererwo nĩ jeshi ya nduthi mathibitarĩ-inĩ thutha wa kũhehenjwo nĩ mĩtino. Amwe ao matũnganaga na mĩtino ĩno kĩmahĩtia, no angĩ makerira kũnyuĩra gĩkombe gĩkĩ kĩrũrũ tondũ magĩrĩ ithũri cirĩ mĩatũ ya ngotoko barabara-inĩ. Thibindi na ũregenyũku wa mĩtugo ĩtũirie ingĩ na mĩtirima moko nĩma gatinyinyiraga gatarĩ gakunye. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5 kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo ng'ano cia nduthi irangithĩtie magũrũ gũkinyĩra igĩrĩko cia jeshi ya nduthi ĩrĩa yanakuruhana mĩtino-inĩ rũgano thutha wa rũngĩ igĩtarĩria igĩrĩko iria ikirĩte itanda-inĩ ici iria ituĩte atwarithia a nduthi ageni a o mũthenya. Nĩ mokaga gũkũ kwa ũingĩ, percentage nene in fact ĩkoragwo ĩrĩ ya andũ acio a nduthi, na nĩ makoragwo maumĩte mũno mũno. Rungu rwa ũmenyereri mũnene wa arigitani na ũbacĩrĩri wa mwanya wa thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩa ĩthaganĩtie wodi ya mwanya gũtangĩkĩra jeshi ya nduthi ĩrĩa yanakuruhana mĩtino-inĩ kũrĩ na rũgano rwa kĩeha. Wengi wao wanakujangwa wamegongwa kichwa, kuna ile tunaita severe head injury ambao unakuta either wako na clots kwa kichwa ama wamegongwa kichwa, wamekuwa na skull fractures ambao wanahitaji kupelekwa kwa theater ili kujaribu kurekebisha majeraha hayo. Tucemanĩtie na Joseph Kabirũ ũrĩa ũtigĩtwo na wonje thutha wa gũkuruhana mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kilimambogo. Arangirwo nĩ rori thutha wa kũmĩthiĩ mbere akĩũrĩra marima, agĩtindĩkwo nĩ rori na gũcoka kũgwa rungu rwayo thutha mũtheri ĩkĩmũgera igũrũ na kũmũrenga kũgũrũ. Ndĩrorera marima na rori ĩrorerwo mwena ũrĩa ndĩ ĩkĩhutia thutha, yahutia nduthi kĩaga mwerekera ĩtekondũrwo ĩkĩgwa, yagwa rori ĩgĩũka ĩngerete igũrũ. Kũringana na Kabirũ ndarĩ mwena wa mahĩtia, ĩndĩ nĩ eriraga gũkũrithia nduthi yake mũciĩ amu ndangĩatũnganire na mũtino ũyũ ũrĩa wamũtunyire kĩga gĩa bata mũtũrĩre-inĩ wake. Nderirwo hatirĩ njĩra ĩngĩ njaine ine nĩgetha kũrengwo, ngĩũrĩkana na mũndũ ũngĩ wa gwitũ angĩkorwo wĩho agĩcaina akĩaga, ngĩmera ti otherwise nyũre Ngai. Matĩna manini kuma harĩa Kabirũ arethikĩrĩria tũratũngana na James Kariuki nĩ mũtwarithia wa nduthi kuma Gĩthũrai na aratwĩra arũgire bampa rĩ thibindi-inĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ na agĩtindirũka na nduthi yake thutha mũtheri acokire gwĩkora mũtaro-inĩ wa gũte gĩko na nguraro iria imũreheire gĩthĩna ciumia 3 arĩ wodi-inĩ. Kwa ile harakati ya kuharakisha nikirudi kuchukua client, nilivuka bump, nilipatana na stone kwa rodi nikaigonga. Arerira kuona thutha wa mũtino ekorire akĩgirĩka arĩ wiki thibitarĩ-inĩ aruna ake marĩ wĩra gũkũ akĩũria atwarithia a nduthi kũnyihia mĩtũkĩ ya nduthi amu nĩyo ĩmũkinyĩtie haha na makĩria andũ ethĩ take arĩa marahanyũkia nduthi hatarĩ kĩharĩro kuona mũtũrĩre wake ũranyitĩrĩirwo nĩ karũrigi kahĩnju karĩa karathiaga na mbere na kũmunda. Gũikara thibitarĩ ti wega tondũ kwĩna maũndũ maingĩ ũrenda gwĩka mũciĩ, wĩna 1 2 3 ũrenda gwĩka, no wĩ gũkũ ti maendeleo wĩnayo, unaona. Wodi-inĩ ĩno maturanĩirwo hamwe na arĩa manaringwo nĩ nduthi marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya, ũira wao ũgĩtarĩria ruo rũrĩa magereirwo nĩ nduthi iria ciamaringire na kwĩthara. Lakini sasa ile ilikuja ikanigonga ni ile ilitokea tu surprise, na ilikuwa imekuja ile mbio, mbio kali sana. So wenye nilikuwa nimecross karibu nifikie hapo kwa pavement, hapo ndo ilinichukulia. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ũkui na ũbacĩrĩri barabara-inĩ NTSA, mĩtino ya nduthi no ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra na gũkinyĩria Dithemba mwaka mũthiru, ikuũ iria ciakuruhanĩte na nduthi irũgamĩire andũ 1580, nduthi igĩkua gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mĩtino ĩrĩa ĩyumĩragia barabara-inĩ, gũtwara ngari na mĩtũkĩ gũgĩkua gĩcunjĩ kĩa 70%, gũkua mĩrigo gũkĩra gĩthimi gũgĩkua gĩcunjĩ kĩa 66% na kuonia ngata mawatho.